Ucenjia wa rĩera nĩ ũkoretwo ũgĩtiga arĩmi haceke kuona rĩmwe imera imakoraga matarĩ na mbegũ oro kana bataraitha cia kũharĩrĩria mĩgũnda yao nĩguo kũhanda, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria hanene harĩ wagi wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru magakenerera mũtaratara wa kwamũkĩra ngombo ya mbegũ, bataraitha oro hamwe na insurance ya mĩgũnda yao nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa ĩngĩoneka mĩgũnda-inĩ ĩno yao. Naomi Wairimu kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara wa ngombo ya mbegũ na bataraitha kuma kũrĩ Apollo Agriculture ũnyitanĩri na AFDB, akiuga magetha make nĩ mongererekete kuona nĩ amũkĩrĩte mathomo ma ũrĩa angĩamũkĩra magetha mega kuma kũrĩ mũgũnda wake. Benjamin Jenga, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Apollo Agriculture, akiuga itanya rĩao nĩ kwarahũra arĩmi anini na arĩa makoretwo matekwamũkĩra magetha mega mĩgũnda-inĩ yao na kũmahe ngombo cia mbegũ, bataraitha oro hamwe na insurance ya mĩgũnda yao kũngĩkorwo na ing'ũki. AFDB arĩa maratũteithĩrĩria na unlock access to credit for farmers, for smallholder farmers, ĩrĩa koretwo ĩ thĩna mũingĩ, no nĩ twakena Apollo nĩ ĩrahũthĩra technology nĩgetha kũ make sure mũrĩmi mũnini nĩ arahota kuona mbeca, angĩhota kũgũra fertilizer, mbegũ, na ahote kuoya insurance, na ahote kuona training nĩgetha akahota kuongerera magetha make. Moses Vitalaki, kamishna wa ngirigaca matũra-inĩ oro hamwe na Blue Economy, augĩte gĩtarũ kĩa Afrika kĩrĩ na ũhoti wa kũhe aikari ao irio angĩkorwo andũ no mahotithio na njĩra njagĩrĩru cia ũkũria. As well as the African Development Bank, whatever they are doing, it is a very good ingredient to ensure that our African farmers can improve the productivity as well as the production. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.